Mũtitũ wa Mount Kenya nĩ kĩhumo kĩa njũĩ iria nene gũkũ bũrũri-inĩ arĩ hamwe na rũĩ rwa Tana na Ewaso Ng'iro, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kũmũrĩka na kinyi mĩhang'o ĩrĩa ĩtwarithagio na mbere mũtitũ-inĩ ũyũ mahinda kwa mahinda. Ũmũthĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko agĩtabania birigiceni icigo-inĩ itiganĩte gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ makoretwo magĩtema mĩtĩ mũgarũ na watho. Ona kũhana oro ũguo Tobiko nĩ ateanĩirie mũhuhu ũyũ akiuga gũtirĩ na ũthũkangia wa mĩtĩ icigo-inĩ iria irekũagĩrwo. We did not establish any serious illegal logging or destruction of the forest, contrary to what was alleged. Hĩndĩ ya icera rĩake mauma hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ Peter Kinyua oro ũndũ ũmwe na maabithaa angĩ kũrĩa mahithũkirie mĩberethi ya gũtambia maĩ kuma njũĩ iria itherũkaga mũtitũ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wa kĩeha kuona maĩ maya makĩhũthĩka na njĩra iria itagĩrĩire. The Ghana River, there are about 75 intake points, each at a distance between 200 meters. 75. And for the tributary, that the Thegu tributary, there are 45. That's disproportionately too many. Gũkĩrĩ ũguo nĩ eranĩire kũnyitanĩra na minista wa maĩ Simon Chelugui oro ũndũ ũmwe na honge ingĩ nĩguo gũthũrima ũtambia na ũgai wa maĩ kuma njũĩ-inĩ ici. There were huge pipes running in threes, pipes of ranging from 7 to 12 inches in diameter, in three lines on one side of the river and on the other side of the river. I have instructed my team, working together with the Water Resource Authority and the communities and the county government, to undertake a detailed report and do the actual estimates and measurements so that we can rationalize and harmonize all this. Ihinda-inĩ rĩu Tobiko augĩte thikũ 90 iria ciongereirwo harĩ mũkana wa gũtema mĩtĩ mũthia-inĩ wa mweri wa gatano itirĩ cirathira, akiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio gũtigĩrĩra gũtirĩ biacara cia magendo iratwarithio na mbere mĩtitũ-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandurwa.